Ũthaka na ũgemu wa matũra marĩa marĩ icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi. Matũra ma Mlango Kubwa na Isiri marĩa maragucĩrĩria mũndũ arĩ kũraya rĩu macenjetie kuma nyũmba ngũrũ cia ngoroba ĩmwe na igĩrĩ na rĩu ona ngoroba ya nyũmba ikũmi nĩ ũkũmĩona gũkũ. Matũra maya moete mwerekera wa kĩrathi kĩa mataũni marĩa manene ta Nairobi na Mombatha, ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩria aigithia na onjoria kuma matũra mangĩ kũigithia gũkũ o ũndũ ũmwe na gũikara. Nyũmba ici cigĩakwo reke njuge nĩ cithakarĩtie taũni ĩno, tondũ thaa ici ona ũngĩrora nyũmba icio ĩ, na ũrore Nairobi ĩ, haha nĩ harorete gũkĩra Nairobi, ĩĩ kuo nĩ kũthakarĩte. Wenye tulikuwa tunafanya na wao kazi hapa Eastleigh kitambo, ukirudi hapa Eastleigh sahii unapotea. Eastleigh sahii imekuwa town, imejengwa, kumekuwa na biashara mingi. No ona kũrĩ na ũthaka wa manyũmba ma igũrũ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ, aikari amwe morĩtie thirikari ya kaunti ya Nairobi yarĩre mĩbango mĩandandũku ya gũte gĩko, kuona mĩtaro ya gũte gĩko nĩ yahingĩkanire na ndĩrĩ yathondekwo, ũndũ ũrĩa ũramaiga hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Mũndũ agĩikaraga handũ gũtuĩka hena environment njega na ũrĩa ũrahona na ũgaikara ho. No rĩu rĩ, ona ciakwo no ciage andũ, rĩu nyingĩ ona itiyũraga andũ gũkũ tere tere yakirwo kĩndũ nĩ mwaka mwaka mũthiru nĩguo ĩrarĩkire kana mwaka ũyũ na ndĩrĩ andũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.